Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngai witũ angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ guoya. Ngai nĩ atũtongoretie kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie, mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra, mweri wa kanana nĩguo ũcio nĩ wathira. Nĩngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama hamwe naniĩ mweri wa August, morutani marĩa tũkoretwo tũrĩ namo and especially ũhoro wĩgiĩ guoya. Na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, nĩ ũgũthiĩ na mbere kwĩnyitĩrĩra Ngai, naguo guoya ndũrĩ hĩndĩ ũkona handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũĩ my brother na my sister, we ndũrĩ mwana wa ngũriai, we ndũrĩ mũtiganĩrie. Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ akoragwo arĩ hamwe nawe, akoragwo akũnyitĩte na ndagagũtiga kinya rĩrĩa akahingia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ndũrĩ hĩndĩ ũgekorwo ũgĩthiĩ wĩ wika, nĩ ũrĩ na mũtirĩrĩri na nĩ ũrĩ na mũtũrĩteithia ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtigĩra. Ũmũthĩ tũreka recap ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma kiumia kĩu gĩothe kana nĩ kwĩririkania twĩririkanagia, na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ akwarĩirie. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka Ngai, kwĩnyitĩrĩra Ngai, naguo guoya tũtuĩke a kũũhota. Twambirie na kuona atĩ andũ arĩa menyitagĩrĩra mĩhianano ya tũhũ acio nĩ moragwo nĩ ũtugi mũingĩ ũngĩrĩ wao. Na ciugo icio ciaririo nĩ Jona tondũ nĩ arĩ na life experience. Atũmĩtwo nĩ Ngai Nineve akaiga kũu ndigũthiĩ, ndĩna guoya wakwa wa gũthiĩ kũu, ngũthiĩ kũrĩa ngwenda. Agĩkora nda ya kĩũngũyũ na akĩhoya arĩ nda ya kĩũngũyũ na Ngai akĩmũririkana. Akiuga ti itherũ andũ arĩa menyitagĩrĩra mĩhianano ya tũhũ nĩ moragwo nĩ ũtugi mũingĩ ũngĩrĩ wao. Na my brother na my sister, ndiũĩ nĩkĩ wĩnyitĩrĩire tondũ wĩna guoya, ũkenyitĩrĩra tondũ ndũrona ta Ngai angĩgũteithia, ũkenyitĩrĩra na nĩ ũramenya ti mũbango wa Ngai ũkwĩgiĩ. Ngai arakwĩra rekereria, rekereria wone ũrĩa ingĩka. Rĩrĩa wĩnyitĩrĩire nĩ ũrehati, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ũngĩreka, nĩ kũrĩ nĩ ũtugi mũingĩ mũno ũngĩgũkora, no nĩ ũraũtiganĩria nĩ tondũ nĩ wĩnyitĩrĩire. Nĩkĩ wĩnyitĩrĩire? Na hihi Ngai arakwĩra rekereria wone agĩkũhotanĩra. Nĩ twathire na mbere tũkĩona atĩ hatirĩ bata wa gwĩtigĩra future kana gwĩtigĩra mũtũrĩre wa thutha-inĩ, maũndũ marĩa magoka. Rĩu gũgakorwo kũhana atĩa ciana ciakwa ciarĩkia cukuru? Magakorwo mahana atĩa gũkĩ makĩhikania? Gũgakorwo kũhana atĩa? Iu nĩ ndĩretigĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa magoka. Rĩu na nĩguo kũrũirwo thĩinĩ wa thĩ rĩ, kũngĩrũo mbara ya nuclear kũngĩthiĩ atĩa? Maũndũ maingĩ mũno ũrakora nĩ marakũhe guoya. Na nĩ tuonire Ezekieli rĩrĩa marĩ na maũndũ mangĩamaheire guoya, ciana ciarĩ cirĩ ciathamĩrio na matiarĩ na ũndũ mũnene mangĩaugire. Amaheire mwĩhoko akĩmera nĩ kũrĩ itũra rĩroka, Jerusalemu njerũ, nĩ kũrĩ na itũra, onokorwo ritũ nĩ rĩcine na mwaki na kũrĩa twaimire gũgathira, nĩ kũrĩ na rĩngĩ Ngai ararehe. Na akĩmahe mwĩhoko, akĩmera atĩ thutha ũcio rĩ, ũgetagwo Ngai witũ arĩ kuo. My brother na my sister, Jehovah Shammah nĩ kuga Ngai arĩ kuo. Ngai arĩ kuo ũngĩbutwo wĩra, Ngai arĩ kuo ũngĩtiganĩrio, Ngai arĩ kuo mũndũ ũcio angĩehera, Ngai arĩ kuo ona ũngĩkorwo ũrahĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa, na moko marĩa makũnyitĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nomo magakũnyitĩrĩra kinya rũciũ na kinya mũtũrĩre wa ciana ciaku nĩmo manyitĩrĩire. Ndũkagĩe na ũhoro wa gwĩtigĩra maũndũ marĩa magoka. Nĩ twathire tũkĩona atĩ andũ arĩa mehokete Ngai gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Ndũkagĩe na guoya atĩ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, thĩinĩ wa kwĩrutĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega, hihi nĩ bamĩrĩ yaku, thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa relationship ĩyo, ũkeheana na ũkerutĩra atĩ nĩ ũgaconorithio. Ngai nĩ aigĩte ndũgaconorithio. Angĩkorwo Jesu ndaigana gũtiganĩrio mbĩrĩra-inĩ, ndũgaconorithio. Angĩkorwo Ngai nĩ aririkanire andũ arĩa manamwĩhoka ta Shadrach, Meshach na Abednego, ndũgatiganĩrio. Ndũkagĩe na guoya atĩ nĩ ũgaconoka. Ngai ndakareka ũtuĩke wa gũconoka. My brother na my sister, nĩ tũrathiĩ na mbere na tũrona atĩ kinya thĩinĩ wa ũhũthũ witũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Nĩ kũrĩ iria tũtarĩhotaga. Ndũĩ ndũngĩhota kũhanyũka arĩa angĩ makĩhanyũka. Hihi wĩna ũhũthũ wa mwĩrĩ in a certain area, nĩ kũrĩ maũndũ makũhinyagĩrĩria. Nĩ tuonire Ngai agĩta Jakubu akĩmwĩra, we Jakubu kagunyũ gakwa nĩ ngũgũteithia. We wĩ kagunyũ ka Ngai, nĩ ũĩ ũhũthũ waku, nĩ ũĩ limitation yaku, nĩ ũĩ wonje waku, na to ũguo nĩ egũgũteithia. Ndũkagĩe na ũhoro wa gwĩtigĩra, ndũkagĩe na ũhoro wa gũtũra wĩna guoya, aca, mwĩhoke, nĩ akũĩ makĩria ũrĩa wĩyũĩ, na ndakareka ori ori ũtuĩke wa gũconorithio. Ira nĩ tũronire atĩ tũtige gwĩtigĩra gũkũra. Rĩrĩa wona mbuĩ nĩ cianjia gũka, hihi ndũreka maũndũ mamwe ũrekaga mbere, nĩ wa celebrate birthday after another, nĩ warĩ na mwĩhoko, ngĩhũra 25, ngĩhũra 30, nĩ ngakorwo hikanĩtie, ngorwo ndĩna ciana, ngorwo ngĩikara gwakwa, na rĩu wĩhũrorete 40 na gũtirĩ ona ũndũ ũmwe wa macio hingĩte, ũkaigua guoya, ũkaigua ta ũkũhanyũka hanyũka, mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai, na Ngai erire Isiraeli, kuma ũnini waku nĩ niĩ ngũnyitĩrĩire, na nginya ũkũrũ waku na mbuĩ ciaku nĩ niĩ ngagũteithia. Noguo nĩguo Ngai arakwĩra, ndũgetigĩre gũkũra, ndũgetigĩre atĩ birthday after birthday after birthday ũrone ta ũrorwo, aca, nĩ kũrĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire mũtũrĩre waku, na ndũkanaigue hinya atĩ nĩ ũrakũra, nĩ privilege andũ aingĩ matarĩ nayo, wĩhoke Ngai. Na nĩkĩo no tuge ta mwandĩki wa Thaburi, Thaburi 46 nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ, nĩyo ndĩrenda tũthome mũthenya ũmũthĩ, yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ ona hinya witũ, o we ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna, tondũ ũcio tũtingĩtigĩra. Ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma igwe iria-inĩ, ona maĩ marĩo mangĩruruma na mahũyũke nginya irĩma igathingithio nĩ nditi yamo, tũtigwĩtigĩra, tũtigwĩtigĩra. Ngai nĩwe mũteithia witũ, Ngai nĩwe rĩrĩro ritũ, Ngai nĩwe twĩhokete, Ngai nĩwe twĩnyitĩrĩire, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkũhota guoya. Ngai angĩrogocwo, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania tũtigetigĩre. Tũgũcũthĩrĩrie o we mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩtigĩra, no nĩ watwĩra tũtigetigĩre. Tũmenye atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩwe ũtũtongoragia, nĩwe ũtũrũagĩrĩra, na nĩwe ũtũhotanagĩra. Thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya kahinda gaka, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũtũhete ũhoro wĩgiĩ guoya. Ririkana my brother na my sister, maũndũ marĩa maraiguĩra guoya kana magetigĩra, Mwathani mateithie. No mateithie kũmenya atĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩrũgama mbere yao gĩkametiria, nĩ kũrĩ hĩndĩ gĩgatuĩka gĩa gũthira. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ mweri ũcio wĩ wothe wa August. Thengiũ nĩ ũndũ wa support yaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message ingĩ ũnyandĩkĩire, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Kinya mweri wa September, Jehova Shama arĩ o kuo, nĩ egũtũteithia na nĩ tũkuona ũhotani wake. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana, tindia thayũ. Thengiũ mũno.